Ũcio. Joyce Nyambura kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthaitĩ Ndĩriti Mũkũrendia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũmwe wa aciari maihũirwo nĩ kĩgirĩko kĩnene na makĩria rĩrĩa aririkana mwana wake Eric Mwangi ũrĩa arĩ na mĩeri 7 atarĩ amuona. Nĩrĩo ahũrire sister yake. Tarĩki 45 mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku, Eric Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 43 akiuma itũũra-inĩ rĩa Ndĩriti erekeire bũrũri-inĩ wa nanja gwetha wagĩrĩru. No ndamenyaga wega biũ kana nĩ Russia arathiĩ, we nĩ wĩra erĩirwo. Rĩu ũrĩa wamũconnectire rĩ, amũconnectire he mũndũ ũngĩ weĩtaga Sis Maria, yani iyo namba ĩyo atũma rĩ, twamĩ yani ĩcĩvĩtwo Sis Maria. So rĩrĩa athire rĩ, agĩthiĩ, no akinya rĩ, nĩ anjĩrĩirie agĩthiĩ nĩrĩo atwĩraga atwarwo training. Kũringana na Nyambura, mũriũ athĩrĩirwo kũrĩ kambuni ĩmwe nĩ mũratawe, akĩrwo nĩ ĩratwara andũ na nja wa bũrũri mawĩra ma mbeca nyingĩ, na haha Mwangi agĩtuma thabarĩ. We rĩ, nĩ ageretie juu chini, ona akageria gwetha mũndũ rĩngĩ angĩona, angĩhitha. At least ethe means, no nĩ atwĩraga niĩ mam, ndĩretha njĩra ya ũrĩa ingĩka ĩ, nyone kana nĩ ngũkinya Moscow ĩ, njũre. Kuma hau hatirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ wake. No thutha wa kiumia kĩmwe makĩaranĩria na mũriũ, akĩmwĩra arĩ mwena wa Moscow Russia, kũrĩa aheirwo mathomo ma ũrangĩri ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, akĩneo matharaita ma mbara na kũingĩrio mbũtũ-inĩ ya jeshi. Akanjĩra mam, ona niĩ harĩa ndĩrĩ ndĩ totally confused, nĩ mũtukanĩre tondũ ndaramenya kana nĩ hĩndĩ aramenya kũrĩa kũrĩa arĩ. No ndoĩ kana kwĩna haro. Nĩwona nĩ ũrĩa ũngĩkorwo ndũĩ ũndũ no nĩ wathiĩ. Mbura iyũrĩtwo nĩ maithori, agĩtarĩria ũrĩa mũriũ amũtarĩirie ũgwati ũrĩa ũmũkũrĩire maitho, aruna ake magĩkuĩra mbara-inĩ ĩno. Nĩrĩo athire na akĩnjĩra nĩ matrainwo wiki mweri na wiki ĩmwe. Kuma hau akiuma date 23, I think nĩ 18, akiuma kĩndũ date 18 agĩikara thikũ icio nginya 24. 24 nĩrĩo atwĩrire nĩ matũmwo haro-inĩ. Kuma hau rĩ, tũtia communicate nake rĩngĩ. Pauline Wanjikũ nĩ mwarĩ wa nyina na Mwangi, agĩtarĩria makoretwo makĩaranĩria nake, no mũthenya ũmwe mĩario yao ĩgĩcoka kũrengeka na ndaigana kũigua ũndũ ũngĩ kuma kũrĩ we. Kĩnjĩra arĩa mararĩ mbere yao rĩ, marameraga mamerire kũu ti kwega, na makĩmera kũu nĩ mũndũ agerie ũrĩa angĩhota nĩguo gũ survive tondũ ti kwega. Akĩnjĩra the first day mathire kũu tondũ mathire na magĩcoka rĩ, kĩrĩa makorire kũu nĩ lifeless bodies, na akĩnjĩra in case angĩona nĩ aremererwo rĩ, nĩ ekũgeria means o ciothe angĩcoka. Of which kuma hau tũtiahotire gũ communicate rĩngĩ tondũ anjĩrire thimũ ciao nĩ iroywo. No ica ikuhĩ ndeto ĩrĩa yumanĩtie bamĩrĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri monire rũrenda-inĩ rwa Facebook ĩrĩ na mbica ya Mwangi gũkĩrĩkana nĩ ũmwe wa arĩa makuire mbara-inĩ ĩno. Thutha-inĩ tũracokire kuona mitandao-inĩ atĩ Eric nĩ akuire, although hatujui, hatuna ukweli. John Kamutu nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ akiuga Mwangi nĩ gatagatĩ-inĩ ka anake aingĩ arĩa maumĩte itũra-inĩ rĩrĩ merekeire bũrũri-inĩ wa Russia. Tũgakorwo tũmakĩte mũno nĩ tondũ andũ a ciana ici citũ, kau nĩ kamwana kanini mũno ka mĩaka 23, na kũruci mwana wa mĩaka 23 nĩ igũtha inene mũno mũno ona kwĩ bũrũri, na mwana ũcio athiĩ gũkua oro ũguo tũhũ. Nĩ ngwenda kũũria ona ta thirikari, tondũ to ũyũ nĩ tũraigua kwĩna ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũcio, thirikari ĩgerie ũrĩa ĩkũ rescue ciana icio nĩ tondũ wa wendi wa aciari ao. Aikari magĩtetia thirikari kumana kwa kũgitĩra ciana ciao iria rĩu irakuĩra bũrũri-inĩ wa ũgeni magĩetha mawĩra matekũmenya nĩ ũgwati-inĩ maraikio. Tuge kaba niĩ ndĩngĩrakuire ndĩna mĩaka 65, mwana ũcio ndagakue tondũ nĩ tũraigua ruo. Niĩ ndĩna ciana ndĩ mũreru, kana kau nĩ kanini nĩko njetereire kahe koko na rĩu gatirahe. Niĩ nĩ ndĩraigua ruo rũnene mũno. Korwo Mũdavadi no mũhote kuga mwana ũcio oke, ciana mwanina kura ikuma kũ? Mũkiugaga tamu igĩrĩ anga ithatũ, tũtikwenda, nĩ tũkũrega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthaitĩ, Ndĩriti, Mũkure, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.